Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũruti wĩra kaunti-inĩ ya Machakos, Albanas Mutisia, mũgomo wa arigitani ũrĩa wahanĩkĩte hau gabere nĩ wareheire kaunti hathara nene ya kĩmbeca, amu arigitani no maheirwo mĩcara ya thikũ 56 iria magomire mategũthiĩ wĩra. Government is concerned that anybody going for what we are calling go slow or a strike thinks that he will be paid when he comes back. That will not happen. If anybody leaves his work position and goes out of work, then the position of the county government of Machakos, together with the county public service board, is that we shall not pay if you have not worked. Arigitani kaunti-inĩ ya Machakos nĩ maratetia thirikari ya kaunti nĩ kũaga kũhĩngĩa mabataro mao ma kĩwĩra. Akĩarĩria andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene wa Machakos augĩte kuongerera arigitani mĩcara ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũkũhatĩka bajeti ya kaunti ĩno. The government wishes to clarify that the recent national strike by doctors occurred despite our fulfillment of all their demands. The medics participated in the strike in solidarity with their peers. I wish to underline that the medics, specifically our medics, participated in the strike because they were in solidarity with their peers. Oho, Mutisia niugĩte mũgomo ũyũ ũrahanĩka ona gũtuĩka nĩ mahingĩtie mamwe ma mabataro ma arigitani aya tiga o kũmahaicia ngathĩ mawĩra-inĩ. And we have met all the demands from the health department, all the demands, except the one we are now discussing. We are discussing with them promotions, and the employer is concerned about promoting one department against the others. We have 10 departments. We have promoted staff in the health department. Kiumia kĩhĩtũku arigitani aya maugĩte matigũcokerera wĩra nginya thirikari ya kaunti ĩmaigue na ĩthondeke mũtaratara wa gũcoka mawĩra-inĩ. Arwaru gĩcigo-inĩ gĩkĩ maracaria motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ iria ci kaunti imarigicĩirie. Negotiations are ongoing to consider an additional 1,265 healthcare officers alongside the remaining departments for promotion. Ladies and gentlemen, that is where we stand as far as promotion, emoluments and compensation for our healthcare staff is concerned. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.